ĩ hihi nĩ ũkinyĩirwo nĩ cai ũyũ? Ũyũ cai watinda ũkĩneanwo na flavors different different. Na nĩ ũĩ video ĩno nĩyo ĩrehete njũkanĩrĩrio ya mĩario na Madam wa Spears na Joy wa Kiengei. Thikĩrĩria. Like 8 years ago heaga nduga story mathithikagia niĩ ndahikire ndĩkairĩtu nĩma na ngũtũra njokerete ũguo ndĩkairĩtu kanini because I was 19 years 1920 but I knew what I wanted na niĩ wamwĩrĩ ona ahikĩte ndathire kanitha-inĩ na ngĩra Ngai ongorwo gũkũ nĩ guoko gwaku ndakũhoya ndũria na ũtũrie relationship ino na kwĩnyihia mbere ya mũthuri waku ti ha gũikagia kanua ona gũthomera mbere ya arata ake kira itahikĩte tondũ you must have a relationship before you get married so in that relationship I prayed and I told God oh God this is your will then sustain this relationship and it sustained then hagekinya ni stage ya kuhika na tugeikara tukihikania tugeikara miaka mingi tutasokete ginya kanitha-ini ona kwere mwe bishop anijokagira kanjuria tiriri we kwihindi wakirite ugecia no utuke mutungatiri si kwaifikiria it never occurred in my mind that I can be a servant of God marriage it's a very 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 I don't want to say funny affair but it's funny because one day you'll be laughing the next time you'll be fighting like crazy people okari woginya mundu uri ndamwendeire ki na reke ngwire ginya president Ruto wake mathina maria mahatukagira kihiko-ini no mahatukagira gutire kihiko gitari kiagera njira nyumu ni uguthie Yesu kore ciro kia ba ukihure bara ehe tono wake ura bara ari no it is true we are not to do that waiwa muthuri wakwe na kahiki na hau ri ugathie ukamuoheria ukamuhura bara no amuhura bara ari donoraga relationship yo in fact you give your husband now the strength ni he mundu tene he mundu aje okiria kende he museneneko kejera guthire guikaire guikurukite ngimuria tiriri mundu ucio ranjira ri ni ndie dona muthuri arugamite akauga ihiri kuma umuthiri ona ndira kienda mumutambure bara imwe turuaga ri they are not worth our effort they are not worth ona oka kwira ihi ni nyendete ucio tukoragwo hamwe nake ni sawadi na kukani athie ukoragwo na ndugu nake no kainukaga ukamenya kwina ciana ku at the end of the day ewozo okogo waku Why do you want your kid to grow up without a mother? Why? Asiari uku ni makwedete. Wathi wa marira makwiraga atia. Makwiraga wewe umiririe ithu turi haha tukunyitire. Ndugitige pressure. Do your thing. Monica ni munene kuria ngende-ini cio kinyanithia wa Facebook. Mother Higa augite u undu ukonie Odoyo wa Joy na Madam wa Spears. Hagoku wa thayo ti undu wagaga muno Nairobi. Nigukoretwo na igeria rya kuhoreria mwaki uria ndagika turi wakanite o wakana. No woni wakwa ukuona tari kihinga undu-ini uyu. Muhuhu unginyeire kuma honge cingitikirika cirauga ati athuri a kanitha kwanja muno investor wa matunda niagite na giikaro na mundu uyu urarwirwo ni atumia aya akamugathaitha agerie kuhoreria mwaki uria wi gwake no ni undu uremete ni tondu thendi kuga jikariro dikugo uria andikite itikireka otugietagirira nu kwoya ikinya ria mbere
nie ta muthathori wa maundu na ihenya nguga thina ni umwe na thina ni redie athuri a kanitha menaga problem nake ni tondu ni araingirira maundu ma kigongona na akagira reverend gitiyo na no ukumwira atige ndeto eno kana amwire ni areka uru no hari andi ndina gikeno na nduhiu hari andi madam waspers onake arauma waburu ni tondu ni andikite atiriri the work of altar is to preach the word of god and not a place of personal revenge anger outpour or a private address if you are bitter if you are bitter heal fast before you preach to the congregants ne moigwe nyue muramuru riria ukuruga mabere ya andu wanjie kwaria matuhu tamuguruki wone andu no ruhi marakuhurira either we muguruki kana ni kura uro akoro nduri urakinyanira horera utige muce wabe uge uge hari ndeto eno ri muthikafu ihihi ni aritie ii ni aritie na kandika tiriri ngenda-ini ciake gutiri muthungu umaga America agoka Masai Mara kuona mbia ndangikua kamera na ahambe ndege oke nyeki-ini guteng'eria mbia acihure mbica mokaga gwethana na njogu mĩrũthi mbogo na nyamũ yothe ĩteithagia kĩrũndũ kĩnene no ti bibi nĩ ndĩramenya mworoto wanyu ona wendo wa ngoro cianyu igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ngai ahete Bishop Kazungu no nĩ ngwenda mũmenye makwa nĩ marũndo ti bibi na harĩa hothe ndahĩtũkĩra kĩrũndũ kĩonwo nĩkĩmenyagwo nĩndagerera ho agathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria haha kanitha ndũtongoragio nĩ kĩguoya na gathũngũ ti kĩmwe ndiratiga gũteithia andũ na kwanjia rĩu nĩ mwanyongerera betũrũ distraction from the focus is a no class 8 dropouts with their little knowledge are about to carry the day in a compassion field. Please comment below. Mutheciranja ni muri menyaga thungu no wega. Nigetha umenye bare no ndinanjia riu. Kuri October 2023, 14, Madam Waspers augire u. Now a thief went to someone homestead and stole a cow. He went home and tied the cow in his compound. While asleep, another expert thief came to his homestead and stole it. When he woke up, he found that the cow was missing. He was so disappointed and started shouting in his compound that someone has stolen his cow, forgetting that the cow didn't belong to him. Lesson learned from the story. Moisi deda ako yuo. Agikoro wana ya. Nehida liakulia kinya. Holera wejuo.